Kuri na kĩeha na kĩmako itũra-inĩ rĩa Ithanga, kaunti ya Murang'a, thutha wa mĩĩrĩ ĩrĩ kuonekana rũĩ-inĩ rwa Thika rũrĩa rũtuĩkanĩirie itũra-inĩ rĩrĩ. Ũmwe wa mĩĩrĩ ĩyo wohanĩtio moko na bĩngũ. Mĩĩrĩ ĩyo ĩrĩa nĩ ya Nicholas Maithia wa ũkũrũ wa mĩaka 18 na Asman Kamau wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ĩkoretwo rũĩ-inĩ rũrũ kwa ihinda rĩa thikũ 7. Ucio wa mbere ndararĩ na bĩngũ no gũkũ moko nĩ ararĩ mũtihatihio nĩ bĩngũ mũno. Kamau no ararĩ na bĩngũ. Niĩ ndĩronire bĩngũ na maitho makwa ũguo. Gũkoretwo gwĩkwĩrwo atĩ abithaa a rũhonge rwa matũra nĩo maikirie anake acio rũĩ mohetwo bĩngũ thutha wa kũhũrwo magĩthitangĩrwo mahĩtia ma kũruga njohi cia ibango hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. No araterĩ arĩa marĩ nao ihinda-inĩ rĩu marauga Maithia na Kamau mokĩte rũĩ-inĩ rũrũ gũtega thamaki. Ithuĩ tũrokĩte gũtega, tũratũma Niko na Kamau menyo rĩu ithuĩ tũratigwo tũgĩtega, nĩguo rĩu ndĩronire mokĩte mekĩtwo bengũ manyitanĩte moko na merwo manyitane. Igeria rĩa arata ao kũmateithũra thutha wa gũikio rũĩ nĩ rĩaringire ihiga, na rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũico Nicholas na Kamau kuoneka marĩ muoyo. Kuma mũthenya wa tarĩki 8 mweri ũyũ, aikari makoretwo mĩhang'o-inĩ ya gwetha mĩĩrĩ yao ĩrĩa ĩronekire hwaĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ na ciũria. Seriously, twĩna ruo rũingĩ, especially kũragĩrwo ciana. Koguo tũrenda thirikari ingĩrĩre ũhoro ũcio tondũ ciana ti nyamũ kana ngui inyitwo iteo rũĩ. Ndĩroria mũndũ anyitwo atwaragwo borithi kana ateagwo rũĩ. Mĩĩrĩ yao ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Dendro Kago Thika, gũkũ abithaa a DCI marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthuthuria na gwetha anja ya kĩrĩa kĩahanĩkire. Rũĩ-inĩ rũrũ nĩho kũratuĩka Kamau na Niko maraikirio wiki ĩmwe hĩtũku, na mĩĩrĩ yao ĩracoka kuonekana mairo cigana na kuma harĩa ndũgamĩte mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma ũtukũ. Na rĩu ihoya rĩa aciari o ũndũ ũmwe na aikari a itũra rĩrĩ nĩ atĩ thirikari yambĩke ũthuthuria na kĩhoto gĩthingatwo. Wanjirũ Meta, Inooro TV, itũra-inĩ rĩa Ithanga, kaunti ya Murang'a.